Shalom. Haleluya. Mũciĩ anene mũno. Nĩwĩtĩrirwo mũndũ ahota kwĩrwo nĩ erirwo na ndanaigua. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Ambe ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũhonoku. Mwathani anjĩkĩte wega, nĩamenyereire, nĩandugĩte na njĩra njega. Na ndaigua kũmũcokeria ngatho na ngamũkenera nĩ tondũ nĩandigĩrĩirie kana akahonokia nĩ maũndũ marĩa mothe mangĩtũmĩte ndigane nake. Ũndũ ũrĩa ũngenagia na ũnjĩkagĩra hinya ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tondũ mwathani ũrĩa ndĩhokete rĩu eragwo nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Na nĩ ũbataraga mũno gũkorwo ũmenyanĩte na mwathani ũrĩa ũrĩ waku nĩ ũndũ mwamenyana nake na mũtwaranage nake, rĩu nake nĩ mwega tondũ ona kũngĩkorwo twĩrirwo mwathani nĩ arũaga na andũ arĩa mamwĩhagia, meciria aitũ acokerwo nĩ ngatho. Rĩu ningĩ angĩkarũa nao nĩ akoragwo amatigĩirie kĩmweke kĩnene mũno tondũ nĩ arĩ tha nao na nĩ amendaga. Ciugo iria ngwenda kwamba gũthoma o nini, tũgũthoma thĩinĩ wa wa ibuku rĩa Thama 34 ũthomere mũraini wa inya mũraini wa ithano na wa ithathatũ nĩgetha ũmenye ithe witũ ũcio ũkũhonoketie wendo ũrĩa akoragwo akwendete naguo nĩ mũnene mũno na nĩ wa goro mũno na nĩ wa bata mũno. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Na maũndũ marĩa gwĩkaga nĩkĩo ũtũrĩte haha na nĩkĩo ũrakena rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa we ahana. Nawe ũgĩe na ngoro ta yake, wĩkage andũ arĩa angĩ o ta ũguo nake ekaga. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Thomera Thama 34 mũstari wa inya na wa ithano. Wa ithano na wa ithathatũ. Wa ithano na ithathatũ. Ĩĩ. Nake Ithe witũ agĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, Atĩ Ithe witũ agĩikũrũke thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ nake. Agĩũka akĩrũgama hakuhĩ na Musa. Akĩanĩrĩra akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Ithe witũ. Akĩanĩrĩra we mwene akĩgũ Akĩanĩrĩra. Akĩanĩrĩra. Akĩanĩrĩra we mwene akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Elohim. Rĩtwa rĩake, ehe. Nake Ithe witũ akĩhĩtũka mbere yake, Akĩhĩtũkĩra hau mbere yake no ndaramuona nĩ no mũgambo nĩ akĩiguaga. Akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ũyũ nĩwe Elohim, Ũyũ nĩwe Ithe witũ. Na nĩwe Elohim, Ĩĩ nĩwe. Na nĩwe Ithe witũ ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, Nĩwe ũreyaria rĩu nĩ mwathani ũraruta ũira ta ũrĩa ingĩkorwo ndĩ mũhonoku na ndĩ mwega rĩ. Rĩu nake mwathani ararutĩra Musa ũira akĩanagĩrĩra na ndagaigue mũno nĩkĩo aranĩrĩra. Hallelujah. Akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Elohim ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno. Na agakinyĩria andũ wega wake, Rĩu ningĩ akinyagĩria andũ wega wake. Na ndahiũhaga kũrakara. Haleluya. Hallelujah. Atĩ mwathani ũrĩa twĩhokete korwo nĩ ahiũhaga kũrakara mbere mũtingĩtwarana. Amen. Tondũ ona aigua ndekũiragĩrĩire mbara kana nĩ arũaga na mũndũ magakinya magiane nake ona atungumanagia tondũ mũndũ ũrĩa endete ona amũhũra no amũcokagia. Amen. To Jeremia amacakanemike oigire mwathani ndekaga ciana cia kĩrĩndĩ ũru nĩ ũndũ wa kwenda kwa ngoro yake. Amen. Mwathani anene mũno. Hallelujah. Mũndũ ũtangĩgwĩka ũru nĩ ũndũ wa kwenda gwake nĩ mũndũ ũrakwenda. To taniĩ nĩ ngiraga ũguo ngarigwo rĩu nĩkĩ ingĩhe mwathani ngona ndirĩ. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Tondũ gwata niĩ mwene ndĩkĩrĩ o wake na ndĩkĩrĩ wake rĩ ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmũhe no nĩ ndĩmũthaithaga mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ meciria maya ete rĩ hotage kũmũkenia we. Haleluya. Hallelujah. Tondũ we nowe erwo niĩ nĩ niĩ mwathani ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno na njiyũirwo nĩ kĩ? Ndahiũhaga kũrakara. Na ningĩ ndahiũhaga kũrakara. Aiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoro wa ma. Agacoka akaiyũrwo nĩ tha na ũhoro wa ma. Na aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha. Aiguagĩra andũ tha rĩ tha kiugo kĩrĩa ndĩrenda wambe ũnyite. Amen. Kiugo tha nĩ mũndũ wagĩrĩirwo akwo ũndũ ũngĩ nĩ to thiĩte ũkanyitwo ũkendwo ũkohwo kana ũkanyitĩrwo na mahĩtia andũ mageciria magũcine magacoka makoiga reke tũmũiguĩre kĩ na iguagĩra andũ ngiri na ngiri itha nĩ tha. Na nĩwe Elohim ũrĩa muohanĩri waganu ona mahĩtia. Rĩu ningĩ nĩwe ũroiga nĩ mwathani ũrakũrutĩra ũira niĩ nĩ niĩ mwathani ũrĩa mũiguanĩri tha mũno na muohanĩri waganu na njĩra nene. Amen. Wakĩhota kuona mũndũ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũigaga maũndũ ngoro-inĩ no thiĩ ngwĩcirie no thiĩ njigue ng'ania nĩ ekĩte ona na njiguage ngagĩkwĩroragia ngarigagwo ũyũ ararũga ũũ nĩkĩ no mwathani ũrĩa wamwendire nĩ ũndũ wa tha ciake rĩ nĩ aiguanagĩra tha nĩwe wohanagĩra mehia na mahĩtia na ndũngĩhota kũmwĩra oheire ũyũ. Kana ũheire ũyũ. No niĩ ndĩ ta mũndũ no ndũre nyonaga wa ng'endo witũ hihi no ahĩtirie kĩna, no kwĩ mwathani ũrĩa ũtwenda ũiguanagĩra tha mũno. Ehe, erwo na nĩ muohanĩri wa waganu. Waganu ndanoiga nĩ ũrĩkũ, nĩ muohanĩri wa waganu. Ehe. Na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega ona atĩa. Rĩu ningĩ ona agĩkaga ũguo wothe rĩ, ena tha icio nyingĩ rĩ, ena wega ũcio atũkinyĩirie rĩ, tũikarage twĩmenyereire mũno. Mũciĩ ikacokerwo nĩ ngatho. Hallelujah. Tondũ kiugo kiuga mũndũ ũyũ wiki no ingĩiguĩra tha, ũrĩa ũinainagio ngoro akĩĩrutanĩria nake nĩ gũtĩĩa ũhoro wakwa. Mũciĩ ikacokerwo nĩ ngatho. Amen. Koguo tha cia mwathani rĩ, nĩ aiguagĩra tha tondũ wĩ kwĩhia ndangiuga ndũkĩhĩtie. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Na nĩ tondũ ũrĩa tũtigĩte rĩ, nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩte wega rĩ, akaiga atĩa? Na nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe, ona akaũkinyĩria ciana cia ciana ciao, o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Ĩĩ. Ngĩkĩria hau mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Iwe ndakwenda ũmenye mwathani ũkwenda rĩ, mwathani ũkũhonoketie rĩ, mwathani ũgũtuĩte wake rĩ, etha nawe. Mũndũ rĩ ona ũndũ mwega ta mũgĩtwaranaga na mũndũ wĩ tha. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Mũngĩtwarana na mũndũ ũtarĩ tha, ona aciari, tondũ kwĩ aciari me mathĩna, me mang'ũrĩka maingĩ, mũndũ marakaragia na mwana ũgakora aramũgũthire na gĩcinga kĩa mwaki, nĩkĩo ũkwĩrwo ũguo. Karagaca nĩ ũrĩa arakarire, no ndũĩ nĩ mwana wake. Ona nĩ egũcoka arĩre na aigue ũru mũno amuona e mũhĩu ena tũronda. No mwathani aroiga atĩrĩ, amũikaga nĩ niĩ mwathani ũrĩa mũiguanĩri tha mũno. Amen. Na nĩ ũndũ wa tha rĩ, akuohera we ndaririkanaga. Woimbũra mehia maku akũrekere ndaririkanaga. Amen. Kiugo gĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa kĩendaga kũrĩ we nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ nĩ arĩ na ũndũ ũngĩendaga nawe wĩkage rĩ. Na thĩ ĩno tũrĩ ũmũthĩ nĩ ĩrehete mathĩna na njĩra nyingĩ mũno rĩ. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Tondũ thĩ ĩno tũrĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno marĩa maronekana rĩ, kana marĩa maratũgucĩrĩria rĩ, ta rĩu ũhoro wa gĩthomo toguo tũkenete rĩ, Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Ndũĩ tũgacoka gũkena rĩngĩ thabatũ? Hallelujah. Amen. Kana arĩa hihi megũgĩthiĩ ngwatanĩro-inĩ rĩ, ona ngwatanĩro nyingĩ nĩ igĩte mawatho, twathiĩ ngwatanĩro twĩke marĩa tũkaga gwĩka. Tondũ tũtuĩkĩte andũ a mĩhang'o na andũ mena mathĩna maingĩ, na andũ mateng'erete mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ nĩ ũtũteng'eretie mũno, tondũ nĩ tũhenetio na tũkaheneka. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tũhenetio na ithuĩ tũkeka atĩa? Tũkaheneka. Tũkaheneka rĩu meciria magatuĩka ma mĩhang'o mũno. Ũhoro-inĩ wa kuona kahinda kega ka kwaria na mwathani rĩ, kahinda kega ka kũiguithania na mwathani ũyũ mũrata witũ rĩ, mahinda mega ma kũiguithania na mwathani ũyũ tũiguagĩra tha mũno rĩ, rĩu magagĩkundera na njĩra nene. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Makundera na njĩra nene rĩ, mwathani arĩtie akera andũ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na maũndũ mũndũ ũrĩa mũthingu, tondũ mwathani ona aigua aiyũrĩtwo nĩ tha, eragwo nĩ mwaki ũninanaga. Nacio ikacokerwo nĩ ngatho. Amen. Hallelujah. Amen. Ithe witũ nĩ mwaki wĩkaga atĩa? Ũninanaga. Nĩ mwaki ũninanaga. Na mwaki ũninanaga ta hĩndĩ ĩmwe andũ marakaririe mwathani me werũ-inĩ. Kiugo kiugaga Musa akĩrwo thenga aha, okorwo andũ aya megũkua gĩkuũ ta kĩa andũ arĩa angĩ, tiwe ndungatagĩra. Mwaki thĩ ĩgĩatũka, makĩrũmĩrĩrwo nĩ mwaki. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Hallelujah. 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 Amen. No mũndũ ame ndũgũ na mwathani rĩ, nake agĩaga ndũgũ na indo iria ciothe inyariranaga. Ĩ nĩguo. Tũngĩiguithania na mwathani, ti maũndũ magagũthĩnia. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Amen. Nĩ ũrĩmonaga na nĩ marĩkũmakagia. No kwa mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũkamaka na ndũrĩ hĩndĩ ũkainaina, tondũ kĩrĩa mwathani athũire nĩ ngoro ĩ nganja. Shalom, shalom. Shalom. Na nganja cikoragwo na mũndũ. Mũtũrĩre wa mũndũ, ta rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno mũrera mwathani atũteithie, mwathani atwĩkĩre, mwathani atuonekere. Maita macio mangĩ hĩndĩ ĩyo gũkwĩragwo ũngĩthiĩ kwa redio rĩ, ndararire itarĩ na mbia, macio igacokerwo nĩ ngatho. Amen. Ngĩroka rũcinĩ ngĩũkĩra, ũtukũ ngĩciria, ngĩorwo ngĩkĩnjĩra atĩ na maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, twĩkage maũndũ na ũndũ wa Wa gwĩtĩkia. Ĩ mũrĩ ega? Ĩĩ. Ndũĩ caitani nĩ atũnyariraga mũno tondũ nganja nĩ irutaga mawĩra maingĩ. Nĩguo. Nganja nĩ itũthĩnagia. Hau nĩ mwarĩtie maingĩ mũno mega. Mũratha atwĩra wendire mwathani arenda ngari, na noguo. No caitani ekũmũkora amwarĩrie, amũrie ũrone ngiuma kũ. Na ciacokerwo nĩ ngatho. Amen. Na nĩ egwĩkithio mathabu ataramenya, na arĩmeke iki tũtarĩ ho. Nĩguo. Na nĩ marĩ ũndũ arĩ marĩtua. Hau no ũkorwo wa wĩna mathĩna ũhoire na wera mwathani njiguĩra tha na ũndeithie na nĩ wetĩkia na waigua ĩĩ no mathaa no marenderea mathaa no marenderea okorwo nduma na mũtu menye riũa rĩtiratĩra gũthũa na no ũroima gĩthomo gũkũ ũrorete ya kwanyu na ndũrĩ na mũtu wa gũthiĩ kũruga no mwĩrie mwathani ũhe na ndetĩkia ndikũrarĩra no no ũkorwo ũgĩkinya na riũa rĩgĩthũa nĩ ũkanjia kwĩrwo nĩ caitani kangĩrore mũndũ wa nduka-inĩ ũrĩa ũngĩgũkombera na tiguo mũkũrĩkanĩire nacio itacokerwo nĩ ngatho Amen. koguo kĩu gĩtagwo gĩa gĩa gweterera rĩ nĩ kĩgũithagio mũno na kĩgũaga tũkaremwo nĩ gũthiĩ rũgendo nacio itacokerwo nĩ ngatho Amen. haleluya Amen. tondũ mwathani ũyũ tũtwawiguanagĩra tha rĩ eragwo maũndũ marĩa eranagĩra rĩ endaga andũ maretĩkia kĩroto gĩkugaga atĩ ũrĩa ũretagwo nĩ ũrĩtiga gwĩtwo nacio cigacokerwo nĩ ngatho Amen. kana we ũronagwo ta ũtangĩhota nĩ ũrĩtuĩka wa kũhota kiugo kĩu nĩ kĩega mũno na kiuma kĩa goro kwĩ ngoro ĩrĩa ĩkĩiguire na Amen. ĩrĩa gĩtĩkĩrire tondũ ũrenda kwĩrwo atĩ ũguo hana rĩ rũciũ tiguo ũgakorwo Nĩguo. mwathani acokerwo nĩ ngatho Amen. no nĩ ũgwĩcaria ũrigwo njĩra ĩrĩa ingĩgerera nduĩke ũguo ndĩrerwo tiguo tondũ aisiraeli merirwo rũgamai ũmũthĩ ũguo mũrona rĩ nĩ iria rĩratherera na aya nĩ andũ mokĩte na hiũ cia njora na ibindo na matimũ na moka gũgũtheca no ũrerwo atĩ rũgama o ũguo wone ũrĩa mwathani ahonokanagia cia nene mũno Amen. ũrũgame atĩa ũraigua atĩa rũĩ no gũtherera rũratherera haha na nĩ rũriku mũno na wageria gũikia kamũtĩ gatirakinya rũthito nĩ ruorĩra na ũrerwo weterere wone ũrĩa mwathani ekaga atĩa ahonokanagia na mũndũ wa kĩbi wa itimũ haha na ndarĩ na tha nayo akagũkũraga nĩ ũrĩa mũrakaru mwathani acokerwo nĩ ngatho no ũcio nĩ ũndũ mũndũ arona na nĩ ũndũ mũndũ arakũrana onawe maũndũ marĩa makũng'etheire rĩ mũrũgamanĩte namo haha ũcio ikacokerwo nĩ ngatho Amen. hĩndĩ ĩrĩa ndahoire ũtukũ ngĩra mwathani ona ndarĩte ũũ ndigathiĩ ndirĩ ũrĩa njikaire rĩu no ngĩkorwo mũhuko-rĩ shalom shalom Shalom. ndarĩ na tũmbia twangĩiganire tigiti tigiti ngĩra nyina Njoroge nyina Njoroge wĩ kĩongo shalom Shalom. mũthĩ ndirĩ na indo mũtikuona thayũ niĩ ndathiĩ nacio acokerwo nĩ ngatho Amen. na ndahoete mwathani amũteithie ndakanjũrie kĩũria njũragia Nĩguo. Nĩguo. Amen. Ĩĩ. Nake mwathani rĩ ngĩamba ngĩmenya rũa rwakwa rwa mbere anjĩirie gĩthiĩ na wega Hallelujah. Ah, ngĩmenya hau Wega. mecia itũ nĩ wanjĩka wega Nĩguo. ngĩcembia ndakaririkane mecia acokerwo nĩ ngatho Amen. ngiumĩra bara-rĩ ndakũrie ngari ta ĩndũgamĩte hau ngĩingĩra rũ ngĩkinya kwambĩra ngĩingĩra ndaingĩra ngĩrigwo rĩu ĩ nĩ mũtwe thũkire ĩ rĩu caitani nĩ angora ningĩ tondũ aigua ũrĩa nyuma na ũrũme aigua ũrĩa ngũhonokete caitani arenda angũithie na rĩu ũmenye ndĩ kanji ndiene ngĩrĩha nginya kwambĩra ngiuria rĩu mwathani rĩ ĩ rĩu nĩ atĩa ngĩhorera ngĩkinya thitĩnji ĩrĩa ĩngĩ rĩ ĩno ĩngĩ rĩu ndorete nakũ nĩ mũratarania mũndũ athiĩ Naikuru na ndarĩ na tigiti wa kũinũka tiga wa tiga kũu gũthiĩ kũrĩa ndirĩ na cia kũinũka na rĩu ndĩ gĩkari-inĩ kĩene mbuu na niĩ ngeraga mwathani ũndirikane ndarĩrio nĩ caitani ngamwĩra bana ndĩranie na mwathani niĩ ũtũme thiĩ kũrĩa na njoke Hallelujah. ũyũ akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩngũkuongea matano aya ngĩmenya cia kũinũka ciĩho rĩu kwa redio na kwa rema rĩ nĩngũinũka ndikũrara kĩ Naikuru. nĩngũgĩthiĩ gũcera Naikuru mĩciĩ ita Amen. no reke ngwĩre ngĩkinya Naikuru ngĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ akĩũria akĩnjũria atĩrĩrĩ ĩ no ũthiaga kwa redio ũthiaga rĩ ngĩmwĩra ũmũthĩ ũmũthĩ ndĩrenda ngũrĩhĩre Hallelujah. Shalom shalom Shalom. angĩanjĩrire ũguo ndi mũciĩ ndingĩathire meciria acokerwo nĩ ngatho Amen. meciria nene mũno Hallelujah. ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kwĩ mwathani ũtũteithagia Nĩguo. no mwathani ũcio nĩ arakaragio nĩ ithuĩ na maũndũ marĩa inyuĩ mũtamenyaga nĩmo mamũrakaragia Nĩguo. tondũ ithuĩ tũĩ maũndũ marĩa marakaragia mwathani na no mamũrakaragia na mũtikoiga matimarakaragia nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩthiĩ twĩke kĩũndũ kĩnene no mwathani kĩrĩa endaga kũrĩ andũ a Isiraeli rĩ endaga atĩ meterere Nĩguo. to ngari ĩrĩa makuĩte mwathani anene mũno Amen. ngari ĩrĩa ĩtũkuaga thĩna wayo Nĩguo. Nacio itacokio nĩ ngatho. Ndĩhana ĩrĩa andũ a mathĩna mokire nayo. Na ndĩhana ĩrĩa tukire nayo tondũ ithuĩ twaima haha nja no ndĩrarora ngarora kana ĩrĩ o ha. Rĩu ĩngĩtũma atĩa tũngĩkora magũrũ matũrĩkire tondũ tũramĩona ĩrĩ okĩ. Nacio itacokerwo nĩ ngatho. Shalom shalom. No ngari ĩrĩa tũkuĩte ya rũgendo rũrũ tũrathiĩ rĩ, kiugo kĩa mwathani gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa makuĩtwo nĩ ngari ĩno rĩ, matebebania nĩ maingĩ na mĩriko nĩ mĩingĩ na makũmbĩ nĩ manene. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. No wega wayo ningĩ nĩ ngari nywee, nĩ hũthũ mũno. Ĩ mũrĩegai? Shalom shalom. Shalom shalom. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ makũrigicĩirie ta marenda gũkũraga rĩ, ũgacaragia rwĩmbo rũrĩa rwega. Nĩguo kũrĩra ũkamba ũkaina rwĩmbo. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Shalom shalom. Twamera gũcokerithia Mwathani 20 twanjie hau mũraini wa mbere. Ndirenda ndũĩ ndahota kwaria. Mwathani anene mũno. Ndĩramwĩra ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte ũgĩthiĩ rũgendo rũu tũrathiĩ rĩ, nĩ ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno gũtũngana namo. Mũndũ athiaga akarwara, agatũngana na ndagĩtarĩ akaheo maũndũ, akongererwo mũrimũ wa kerĩ. Nĩ anene mũno. Thomera. Twathoma gũcokerithia Maathani 20 kwambĩrĩria mũstari wa mbere. Rauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkumagara ũthiĩ ita-inĩ, Hĩndĩ ĩrĩa ũroimagara ũthiĩ mbara-inĩ, na tũigua mbara ĩrĩa tũrarũa rĩ, ti andũ arĩa mena mwĩrĩ na kĩ, no nĩ tũragiana na mbũtũ cia maroho moru na arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna kĩ. Twakĩrwo hĩndĩ ĩrĩa tũroimagara tũthiĩ mbara-inĩ rĩ, ũkarũe na thũ ciaku rĩ, ũngĩkona mbarathi na ngari, ũngĩko Aisiraeli maragĩrio maũndũ marĩa maroneka, ũngĩkona mbarathi na ngari, ona andũ maingĩhĩte magagũkĩra, ona andũ maingĩhĩte magagũkĩra, ndũkanametigĩre. Ĩ mũrĩegai? Ĩ mũno. Mũrĩegai? Ndũkaneke atĩa? Ndũkanametigĩre. Nĩ maũndũ maigana wĩtigĩrĩte? Hĩndĩ tũragia na akũrĩa kĩnja mwana wakwa nĩ ahire na ndaramenyekana ngatika mwaki ũmũcinire. Ngĩmwĩra Mwathani tiga kũmaka, Mwathani egwĩka ũndũ mwerũ. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Nĩ kĩũndũ gĩa gũkora, kĩũndũ kĩna hinya, kĩũndũ gĩgũkũmakia. Nĩkĩo aya marerwo mũngĩkona mbarathi nyingĩ na andũ mena hinya, ta ũrĩa andũ a Isiraeli mathiaga makamakio nĩ mũndũ wetagwo Goliathũ, akerũgamithia akamera ndamũnyarara-ĩ, nĩguo caitani akwaragĩria ndakũnyarara ũngĩona ũkĩiguithia atĩ ndĩ wa thabatũ, ndĩ wa gĩthomo kĩa Juma, atĩ we nĩ ũĩ Mwathani, ũmũĩ kũ? Ũgũkua ũmũthĩ nacio itacokerwo nĩ ngatho. Ũmũthĩ ona ũgũgĩkora mũndũ akanĩte Mwathani ũndũ wa wana. Shalom shalom. Shalom. Mwahota kũigua ta itaroiga wega. Ta rĩu mũndũ nĩ atũnganaga na mũndũ akerwo nĩ ngũkũhũra, no ndarĩ aragũthwo, akanjia kũinaina, akanjia kũmaka. Ndĩrera mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo yacia Mesia thĩinĩ waku rĩ, nawe wĩ thĩinĩ wa Mesia rĩ, nũ ũkwamba kũgũthwo? Na werwo nĩ ũkũringwo nĩ mũndũ weka atĩa? Nginya wahũra thimũ, twĩmwĩrwo mũtũhũragĩre thimũ, wanjia kũria rĩu niĩ niĩ ng'ania rĩ. Ĩ nĩ ndakorire mũndũ ũngĩ ũrakarĩte atĩ tondũ mũndũ ũngĩ ndaramũgeithia. Ĩ mũrĩegai? Athire ageithia mũndũ mwega wamũgeithia gũkirĩra, we warakara no ũthũkĩte inegene rĩrĩa wĩnarĩo ũkiugaga atĩ andũ amwe matirĩ hakiri, nĩ niĩ ngũmwarĩria akangirĩra. Waria iũndũ cigũgũtũria na mehia mweri mũgima matarathira. Agũkirĩra nĩ ũhũtire. Mũrĩegai? Mũrĩega? Na ndiũĩ na we ndũngĩhota ona kũmwĩringĩrĩria. Na ndiũĩ kana ndũĩ Mesia nĩ ageretie mũtumia ũmwe. Mũtumia agoka akamwambia Mwathani njiguĩra tha, nake akahĩtũka. Nũ ũcio ũrakirĩra mũndũ? Mesia. Mwathani ndeithia, akahĩtũka. Nginya arutwo makĩmwĩra mwĩre athiĩ, tondũ handũ he Mwathani arenda gũkũgeria, igerio nĩ rĩaku. Nĩ rĩaku. Arutwo handũ ha mere mũtumia we ndũrona ndũrarĩrio ndũcoke. O matikũmwaria tondũ tio mena igerio, makera Mesia ndũkĩmwĩre athiĩ, tondũ marona ndarenda kũmwĩka atĩa, kũmwarĩria. Mesia itacokerwo nĩ ngatho. Wamũigamba ũngĩnjarĩria ngũkirĩrĩri, ũteng'ere ũke ũrũgame haha mbere ũnjĩte wa Njoroge, ndagũthaitha njĩtĩka tu o ũrĩa gũtariĩ hĩtũke rĩ, hihi no ũnũmĩrĩre? Tiguo meciria acokerwo nĩ ngatho. Amen. Shalom, shalom. Shalom. No Bibilia ĩroiga ũngĩgatũngana wone andũ mena hinya gũgũkĩra rĩ, wone kĩũndũ kĩritũ mũno rĩ, kĩrĩa ũkĩmenyerera thĩinĩ wa meciria maku rĩ, nĩ ndũkanamake.